tuko MCAs ndero mutiga ndo awikara muno ndimugwete maritwa muthuri uyu etagwo Kahura no MC wa kuria Kiganjo Gatundu nake etagwo Zipi ni nominated MCA wa kuria Kabete kamwana ke etagwo Shogi no MCA wa kuria Duberi Monica etagwo Monica Kiguru nominated MCA no anominatirwo na kiama gia Tujibebe kiria ni mwathuriria nakio etagwo Agigu na kenero nominated MCA na kiama gia CCK ni agaruraga rutha etagwo Brian Simiu no MCA wa kuria Kahawa Wendani Shira Gathoni nominated MCA wa kuria Ruiru my chairman wa health etagwo Muhija MCA wa kuria Githunguri na ni jamba etagwo Buru no athurwo na kura iria nyingi muno MCA kuria Kamenu Thika na etagwo Muigu no MCA wa kuria Kino Kikuyu Esther Nyaga nominated MCA wa kuma kuria Thika Moses Kiarie MCA wa kuria kundu gwitagwo Githobokoni athengi muno ndo akona ni Gladys wa Boy nominated MCA wa Gikuyu Rebecca Kiai nominated MCA kuria Rimuru Munana no wa kuria Theta no wathuritwo kuria Theta Juja kamwana kagetagwo Kangethe na kogathuritwo kuria Ngewa kuria kware gwa Karungo wa Thang'wa Kadena etagwo Cedric Ashoga no MC wa kuria Ikino na no abare ito abare ya igi Raham Mwaura nominated MC na kiama gia Tujibebe nake no wa kuria Gatundu Juliana Gateru nominated MCA kuria Thika gaka nako getagwo Icembe kariganite na kuria kwa Mathai etagwo Icembe no wa kundu gwitagwo Karai marigetie na Mathai na hau no na Karai hitetwo Mathai nake etagwo Winnie nake no wa kuria Ruiru nominated MCA Wairimo nominated MCA kuria Gatundu Father George nitukona Father kuria Sebre nake athuritwo kuria Nachu Esther Irongo nake nominated MCA kuria Juja nake no chairman wa githomo twathurirwo na kiamba kimwe gia Tujibebe etagwo na Mwaura Lawrence no chairman wa education na athuritwo kuria Ting'ang'a twina nominated MCA wa uko gwitu na no wega nake atugeithie ni aheo kanya ni governor ageithanie koguo ni ngumweka mweke nake akimugeithie Ngai wa murathime na mwike wega na muthii na mbere gutunyitira gwa mutunyitiriire ni tuguteithania mara tukuhota. God bless you. Aikari akaruri mweka wega mundu ni anjokerie weka wega na weka uru githe tumutiagikire wega ni guthura governor na githe nake ndagioka kumwika wega githe ndatuthondekeire ACD na nä njå ona må thä ndetå tiga å guo nä guo niä njuge wa mbere ndä må ndå må kenu må no arä a matanjå na ndigwä cira he må ndå tanjå njä tagwo Wangui wa Matunda ndä å mwe wanyu må ikari wa gå kå nä tå racokia ngatho må no nä tå koretwo tå kä nyitä rä ra gavana witå na nä tå racokia ngatho må no nä wä ra å rä a gavana atå rutä ire nä å ndå rä ingĩenda kuga atä rä rä tondå gavana nä atwakä ra thibitarä rä na thibitarä ä yo ä na mataneti rä na nä twareherwo nginya macini ya ultrasound rä githä tå tikä ra thirikari nene tå cokerie Linda Mama githe tiwega tucokerio Linda Mama tutige kuhingiririo mathibitari andu itu hari undu ingienda mumenye ati hindi ri orona kandi ya NHIF gavana itu ni aratureheire kandi ya Wamatangi kia neguo no thirikari iracokera iraturehera Shina Sha na nio makoragwo matunyitiriire mwena ucio wa health riu nginya kandi ya Wamatangi ndirahuthika githe muti uyu uguo irahuthika Shina Sha no nie ngeyuria atiriri to ni ndironire atumia aria marahingiriirio Thika kuria thibitari thirikari nene ona twenda tuturie maruto thaitha ruto atucokerie Linda Mama
twahoya tucokerio rinda mama neguo undu ucio ungi ni hari gakari muonete guku karathiururuka karathie gakiugaga oru wa gavana nie ni ngwenda kumwira ati muona gakari kau irai mundu ucio mugwitwo Mwangi ni ihinda ria kuruta wira eterere ihinda ria siasa ithwe turenda wira tutirenda siasa ni uhoro wa ma ithwe turenda wira tutirenda ki ni atige guthiururuka guku agithukagia ritwa ria gavana agithukagiria andu maritwa ni atigane na thirikari ya Kiambu County erute wira tweterere mwaka wa siasa niguo andu aitu nie ngumwira ni ndimwendete muno Ngai wa muoya murathime mwendwo ni Ngai na mwendwo ni indo thengiũ muno wa Ngui wa matunda nutethanagia wira kuria bunge wa Karuri he kaundu ndariganirwo governor turonire circular yandikitwo ni control of budget ati county tigacoke kuheanaga bursary cia secondary na cia colleges na cia universities na ni ndreciria mundu oroimire na uhoro ucio titareciria wega tondu riri bursary tuheaga mundu uria uraremwo ni kuriha thukuru githe tiguo na ungiremwo ni kuriha thukuru wa Kiambu ri governor witu ragi guteithiriria mahetia meha ma governor guteithiriria mundu remereirwo wa secondary na wa college na wa university ni mukwenda county heanage mbeca cia bursary andu abica toni andu mwe moko na iguru nigetha control budget yone ai moko na iguru ni mukwenda muheagwo bursary ni county mona irenge nigetha one wega ni mukwenda muheagwo bursary ni governor wa Matangi very good riu mone wega na kanyamu kau kunjikirie ndimutumire ndimwire andu a Karuri moiga atiriri na Kiambu as a whole county ya Kiambu itongoretio governor Kimani wa Matangi ni mareheanaga bursary to mbeca ti ciake ni cia muingi gwiciria ndinyihitie muno nginyie hau no na kamwana ke ha governor ndiu ke ha gathire nako kamwana karia ngunengeretwo mwanake uyu anyitire B minus the year 2023 na ndara join university ni kwaga mbeca no ndende okoe tari kana gaku tugatindike tutuega brains njega ta ici ituike ni ciorira ni ndo wa kwaga mbeca so the governor ne gute conference ndrenda riu tukire nigetha tworoka governor witu nigetha twirina kaundu karia nako karibu kamutara kiuga ngemi cia governor asante Ngai ni mwega asante mathani magiu kana tuko ndoitu tukaratare matha utige karethi karahithi thengiũ muno ndigwendaga kuria ihinda iraihu tondu mui ti uthoni urakua ti ndugu irathira na tugukorwo turi o hamwe niguo ndoitu andu a Karuri muriaga ringi Ngai ni mwega na hindi ciothe tugeithie niguo na ngethi cia andũ a Mwathani Ngai tuthie na ihenya tondu ni mui ciana githu mutirakiona nĩ hindi ciharĩirie maũndũ ma cukuru na nĩ mekwenda kũrĩa meke maũndũ marĩa mangĩ na ithuĩ tondu tũkwendaga gũthiĩ na ihenya tũheane fomu cia bursary tũheane ceki cia bursary tũhingũre kĩrathi gĩkĩ tũgũkĩte kũhingũra gĩa ciana nĩgetha tũcoke tũmatigĩre mweke na koguo ndikwenda kwaria na njĩra ndaya no githĩ ti wega tũgĩtambũre wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mheshimiwa witũ Boxer githĩ ndararuta wĩra mwega mũtikĩhũrĩre Boxer rũhĩ Boxer nĩ erutanagĩria we twari ũhoro wa ma kana tiguo ona atarĩ na maarifa maingĩ na ma complication maingĩ nĩ erutanagĩria kana tiguo iwe nĩ ageragia na mũndũ ageragia mũndũ wa kũgeria nĩ onekanaga tondu wakinyia guoko gwaku harĩa kũngĩkinya andũ nĩ marona nĩ kweli nĩ ũragucia mwena wao nĩ mũtambũrĩte na nĩ tũrutaga wĩra hamwe na agakĩũka akahe ũhoro na tũgathondeka maũndũ ma gũkũ nĩ tũgũtambũra na ũyũ marutithanagia yake wĩra mũndũ ũgwĩtwo Tabitha asanti noguo nĩguo twendaga andũ mathurwo na ũrĩa wanominĩtwo makaruta wĩra me hamwe nĩgetha itũra rĩkagĩra kana tiguo andũ aitũ timu ĩno ĩngĩ ya MCA ciothe karibuni asanti njokerie ngatho mũtungatĩri witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na mahoya mega atongoria arĩa angĩ othe gũkũ kuma mwarimũ mũnene wa bodi na arĩa angĩ tũrutaga wĩra nao na inyuĩ Kristo ndikiuge maũndũ merĩ tu kana matatũ mana ihenya
wa mbere nĩ atĩ ũmũthĩ tũkire haha twĩna gĩtũmi tũkire kũgĩra basarĩ citũ tũrĩgire basarĩ ĩno mũrone kĩheo nĩ wa matangi nĩ wega gũtheragia maũndũ ũrĩa marĩ nĩgetha mũciari rĩrĩa wĩikarĩte haha wathurana nĩ wega ũkamenya andũ arĩa ũraheire wĩra nĩ andũ mena mũbango wa gũgũteithia na gũteithia itũũra na gũtũtwarithia na mbere kana no gũcokia ũrĩa tũratũraga tene mwĩhĩte wĩra ndĩ gavana wa kana twĩna magavana mangĩ matatũ maikarire gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire acio atatũ maraikarire gĩtĩ gĩkĩ na magathana mĩaka 10 mĩaka ĩyo 10 basarĩ ĩno tũraheana mũthenya